Iroto cia kĩrabu gĩa Chemelil Sugar kwaga kũharũrũkio ngathĩ kuma rigi nene ya KPL nginyagia NSL nĩ ciambatĩrĩte thutha wao kũhota ngucanio magĩthaka na Kakamega Homeboyz na mbaũ 2-0. Ngatho kũrĩ mĩkwanjo ya athaki Felix Oduor na mũrunawe Lucas Waitere ndagĩka-inĩ ya 19 na 79 ikĩrũmanĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo rĩu Chemelil marũgamĩire namba 13 na pointi 38, maumĩtwo thutha nĩ Nzoia na Kumat namba 15, Posta Rangers makahinga irabu 16 iria igathaka kĩmera gĩũkĩte rigi-inĩ nene ya KPL thutha wa Thika United na Wazito FC kũharũrũkio ngathĩ nginyagia rigi ya NSL. Hĩndĩ o ĩyo irabu igĩrĩ kuma rigi ya NSL nĩcio igũkorwo ikĩambatĩrio ngathĩ na gũkinyĩria rĩu kĩrabu kĩa Western Stima nĩ kĩgatĩire tigiti kuona marĩ gacũmbĩrĩ ka rigi ĩno na pointi 76 marĩ na ngucanio ithatũ itigarĩte. Gũkĩrĩ ũguo kĩrabu gĩa KCB na Nairobi Stima no nginyagia mahote ngucanio ithatũ iria matigarĩtie nĩguo ĩmwe ya timu ici kwambatĩrio nginyagia rigi nene ya KPL. Kwa katikati akianza mbio kule pembeni. KCB marũgamĩire namba igĩrĩ na pointi 69, no Nairobi Stima marĩ namba ithatũ na pointi 66. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.